ndwari ya kansa nĩ thiĩte na mbere gũtuĩka mũrigo kũrĩ andũ a irathi ciothe, na ũrĩa matukũ marathiĩ noguo namba ya arĩa hutie ĩrathiĩ na mbere kuongerereka. Nĩ tuĩ atĩ kansa ya njĩra ya ũciari nĩ kansa imwe ya iria nyingĩ mũno bũrũri-inĩ witũ, na koguo twĩtĩrĩria national government nĩ tũracanja twana kugiriria kansa ya njĩra ya ũciari. Kaunti ya Nyadarua nĩ yanĩrĩire atĩ ũgwati ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũringa icigo ciayo na gĩkĩro, na rĩu andũ matanyihiire 8,000 kaunti-inĩ ĩno marerĩkana marĩ na mũrimũ wa kansa. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kansa thĩ ng'ima, atongoria hamwe na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩ matarĩirie maũndũ mamwe marĩa macangĩire harĩ gutherema kwa mũrimũ ũyũ. Miriire mĩũru ĩrĩ gatũrũ ka ũhoro ũyũ. Andũ maumĩre magathiaga guthimwo kaingĩ tondu nĩ turetĩkia mũrimũ wa kansa no ũhonwo ũngĩmenyeka tene ũtathiĩte ũtaspreadete mũno. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Nyeri yonanitie andũ aingĩ matithiaga gũthũrimwo mĩĩrĩ yao nĩ ũndũ wa kansa, gĩko kĩrĩa kĩmatigĩte ũgwati-inĩ mũnene wa kũhĩtwo na gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ. Matwĩra matirĩ mahũrwo mbica ĩyo ya nyondo nĩ rita rĩao rĩa mbere. Njuge ũguo nĩ wega mũno na nĩ tũramera o mwaka magetĩkagĩra gũkaga kũhũrwo mbica ĩyo ya nyondo. Andũ makĩria 15,000 nĩ marathimirwo ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe na nuthu. Mũnini wa gavana wa Nyeri Caroline Karogwa akiuga atĩ thengia wa gũkorwo na macini cia kĩrĩu andũ matireyumĩragia gũthimwo. After campaign ĩno nĩ tuonete andũ nĩ mahota gũka kwĩyumĩria na nĩ tũra utilize macini ĩyo nĩ ĩrahũra nginya mbica 7 kana 8 o muthenya. Itũmi imwe iria iheanĩtwo cia kwaga gũkinya thibitarĩ nĩ kwaga ũmenyo ũkonainie na marĩhi, kuona tene andũ mararĩhaga 3,500 gũthimwo, no rĩu mũndũ ndararĩhio ona ndururu. Na rĩu thutha wa kũnyitana na honge itarĩ cia thirikari, Karogwa akauga atĩ nĩ marĩ na mũtaratara wa gũkorwo na kambĩ cia gũthũrima andũ mũrimũ wa kansa Nyeri yothe, makĩrora kansa ya nyondo, kansa ya ũciari na kansa ya mũthiori. Ona gũtuĩka thirikari nĩ yonanitie wendi wayo kũhũrana na mũrimũ ũyũ, thogora wa ũrigiti rĩrĩa mũndũ anyitwo nĩguo nĩ ũkoretwo ũrĩ mũrigo mũritũ mũno. Andũ aingĩ makoragwo magĩthiĩ thibitarĩ thutha wa kũigua ta maraigua ũru, no rĩu mendekithia nĩ atĩ o mũndũ agathiaga thibitarĩ rita rĩmwe o mwaka gũthũrimwo kana mwĩrĩ wake nĩ wĩikaire ũrĩa wagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.